Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV na riu ni ikinya ihinda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi na toria ngukwirite hau kabere muthenya wa umuthi turarireria uhoro wigie kindu aingi makoragwo magitukania na mundu gukorwo akiyenda tari gukorwo agitia na nikio muthi na mutarani witu Nicholas Kahio ndenda tukorwo tukihutia kana tukorwo tukiaraniria uhoro wigie fata wa mundu gukorwo ukiyenda ni tondu tugaga ati ndungienda mundu ucio ungi angikorwo ndwambite kwiyenda we mwene. Karibu sana thini wa Inoro TV. Na mbere na ya tuthiete na mbere no kwira mwiroreri ati no korwo kiaraniria na ithui no gitutumira ndumiriri coria ukoragwo utaukitwo uhoro wigie kwiyenda kuri 2288 na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri yaku. Thank you muno. Ni wega muno wa mbui. Ni tondu wa mweke uyu Ngai atuhe. Nigetha tuke tuone fata wa mundu kwiyenda. Na ngamba kugethia muthikiriria wakwa mwene aciari akwa na ndora kuria njari gukundu witagwo thiri kwa Kangema na kuria ndiratungata currently Kahumbu hindi wenge twacemanite ndi Makuyu wari wa Makuyu riu ndi Kahumbu na ndatinda haha Osis Cathedral we had a baptism service na ndakena muno tondu ngumerite ni nguka Inoro TV ona akora matingi matikwera wa Gikuyu damera I'll be here to talk about self love. Yes. Na nigetha turanie what is this self love na ni atia mundu agegea nayo tondu kindu kimwe wabu wago ni kumenya Jesu we mwene niwe wambiririe na self love thutha wake kuruta wira munene ni ehithaga nginya aruto ake agathie keheri-ini ni tondu wa kwiyenda na ri Ngai tukiria ithui tuya still in the same Bible. Yes. Ni tukuona kada ingi imwe yao yatagwo Danieli riria muthamaki ethaga jamba njithi angihuthira nigetha imurutire wira ambite kumenya ni akumatwara keheri-ini marie irio iria we amahariririe. You know there are 4 guys because of self love makidea kwira muthamaki ithuwe tutigwithahia na kiguhariririe. Imagine ukera President Ruto ni aguta State House mukarianire no ni uraigua kurianira gwaku na muthamaki gitiratorana kiria we ungienda mwiro waku kenerere na ungienda we mwenye ukenerere. So because of self love you detach. Tatwire atiriri kuria andu meciragia self love kana ringi ndeyenda nie ndita wa mbui ringi kuri njira nyingi muno cia kuonia mwiri waku kana gutuma wigue ni ureyenda no kuri mundu ungi translate na njira ingi wigue mundu akiuga ucio ni eteire maundu ta mau ucio. Self love ino ri niki turario horo wakio? Self love ri ni kwirigad that you are high emotionally spiritually physically kwiga mbere we utakumakania uri andu acio angi maroiga iguru yaku kiria githukitie andu aingi magite self love tondu marenda guikara tari angi na marenda kuigua tori andu ari angi marenda ti uria o marenda so magatukania uria o mangienda no uria andu ari marenda. O ni mundu raikara muturire wa gukenia andu angi ti wa gwikenia. Koguo wakenia andu ari angiri we watigwo ha na gukenia andu ari angi utari na gia kumakenia ni stress urareherera. Wow. Tondu riri Jesu akiuga atiriri enda mundu uri ungi o ta uria wiyendete we mwene. Agire kuga atia first of all kiria urahe andu ari angi wina kio thini waku. So when you are practicing what you are carrying you are securing your space, your own space, and in that space hatikaria mundu ungi uguka niwe mwene na maundu maria mothe ugwika in self love iwe mwene makorwo Ngai ni arakenio nimo makorwo we ni urakenio nimo makorwo
matirahĩtĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũikaranĩtie nake kana ũkũrigicĩirie kana marĩa matũrigicĩirie. Those are 4 key areas as you love yourself. Harĩ mũndũ wĩtagwo Ngugi wa Mũrĩithi ekũrĩa mwena wa Kamwangi nĩ Gatũndũ North, na aroria atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa ndũkeyende mũno ona andũ angĩ mone rĩu tarĩ mwĩtĩo. Yes, rĩu agwo nĩ ambe eherie mindset ya atĩ nĩ andũ angĩ nĩ mareciria nĩwe ũremenyerera. Ũngĩoya nĩ kwĩmenyerera ona nĩ ũkweherera andũ tondũ ũndũ ũrĩa mareka nĩ ũrakũhĩtĩria. Reke moige nĩ gwĩtĩĩa ũretĩĩa, nowe nĩ kwĩmenyerera ũremenyerera. Tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie andũ aingĩ ndakũĩra, andũ marenda gũikara ta ũrĩa andũ arĩa angĩ marenda, handũ ha ũrĩa we wombirwo wĩke na wĩikare. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na hena ngũrani wa mbũi ya self love na narcissism. Na nĩ njĩrĩga kũigua mũgĩtarĩria wega na wa kĩama ngona mũtumia wakwa kĩndora akona ta ndĩ narcissist. Hena ngũrani ya self love na gũkorwo wĩ narcissist. You know, a narcissist no aringe rũthingo akĩdemand ũndũ arenda wĩkwo nĩ ũndũ wake akene. No in self love ndũngĩringa mũrango nĩ ũyũ ũrĩa ũngĩka ona hangĩaga mũndũ ũngĩ ũragũkĩria nĩgetha agũkenire. For example, nĩ ũretia gacũrũ wakwa wĩ mũthuri wĩ mũtumia waku tondũ nĩ ũndũ wa kwĩyenda, ũraigua ũnyue gacũrũ thaa ici ũrĩa kĩ thaa ici ingĩ, no mũtumia gaikata hana buroko ndũkareke atuĩke buroko, thiĩ riko ruga gacũrũ ruga itumbĩ wĩrĩre. That is the difference between self care and narcissism. Na tondũ no gweta hau ha narcissism rĩ, ndenda tũteithie kairĩtu getagwo Joy. Arauga atĩrĩrĩ, we mũthuri wake nĩ narcissist, so amwendire makĩria na amwenda rĩ o akĩgeria kuona kana nĩ egũcenjia, no ndacenjirie. Rĩu akĩhana we nginya teriganĩrwo. Mũndũ ta ũcio ngĩmwĩra atĩ rĩu nĩwe ũrehĩtĩria, ndũgũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri ũyũ mũcenjie tondũ gwĩ traits ũtangĩcenjia, you have to adopt. No in adoption, as you adapt it, ndũkehenie ndũkeiguithie ruo Wambui. Maũndũ marĩa andũ mathiĩte makĩgeria gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ kana environment rĩ nĩmo mamahĩtĩirie na mamatwarĩrĩirie nginya depression. Na ngenda kũheana ngerekano nini ũrĩa depression ĩdevelopaga. Guoko gũkũ gwakwa rĩ hũrũndi kĩndũ kĩna mĩigua nĩ gũtheca, hũrũndi mũndũ ũratinda agĩgũtihangia ũmũhũrũndi, hũrũndi idea iratinda igĩgũtihangia, hũrũndi environment iratinda igĩgũtihangia, hũrũndi maũndũ maraikara magĩgũtihangia, hold past yaku njũru, hũrũndi past yaku njũru, hũrũndi heartbreak yo wagereire mũtũrĩre-inĩ. Do you know that prolonged holding ĩgũgũthecanga ĩkũbruise kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkua self love. Koguo kĩrĩa gĩtũgũkorwo tũkĩona mũtũrĩre-inĩ waku wa mbũi nĩ breeding, breeding gũkũ tondũ rĩndĩ ũhũrũndire cong'e nĩguo ũragũthecanga no ndũrenda gwĩ-treat, self treat. In fact, talking on the family had what they were with it. You go alone. Tony ona me kio la fatala. Tada ici ungirira Naivasha. Ni igua mundu akĩuria atĩrĩrĩ, ndathi mwabana ndĩkiwĩka atĩa. Tondũ arĩa cia kuu no nginya gethe macemenji. You can go and swim alone. Relax alone. Tondũ kĩrĩa ũrabatara nĩrĩo kĩũi. No uko wĩna nginya spouse, utaramenya kĩrĩa ũrabatara. Go and look for it. That's what we are calling self-compassion. You love yourself the way you are. And you start looking, kiria kĩngĩ gũkenia na kĩngĩtũma your authenticity kana mbeũ ĩrĩa Ngai akũmbire nayo ũgatuĩka rĩ yambie gũthrive. Na no ĩgerere ruo-inĩ no thereme. So self-love is key. Kũhingũra mĩrango. No wĩyende mũno ũmenwo nĩ andũ. Nĩndĩragũtharĩria kau na ndũrenda wakwa nĩ kĩũria mũndũ aroria, nĩ kĩũria mũndũ aroria na ngwĩciria ũria kumana na hau warĩrĩria, tondũ njugire self love rĩ
self love ni we mwene na ndoiga atiriri thini wa maundu macio mothe ugwika in the name of self love tondu kwina activities of self love acio kugwetaga imwe andu tari uguo methasha andu angi thaicire he handu bari pub andu angi thaicire mention they have different joints where they gather nothing was self love activities ishire gainyara kenyo nicio. That's the first thing. Yeah. Mundu uri ungi ukurigiceirie ri atiga mundu ucio we mweneri are you harming yourself mundu ucio ungi nake ukurigiceirie ri ni kumuhamura muhamu na activities ciaku cia kwiyenda kana ni gukumukenia uramukenia baria maturigiceirie those 4 areas in self love activities no ginya we urie in those 4 areas attention irakena kwa ti uthi to extreme tondu wathi to extreme o kwiyenda no ukoke ha mundu ungi no ukoke ugatiriri uragera handu kagetha tu ukagutha tu off road no wakwiyenda no wathi wakinya nyumba ri mutumia ni uramuthukiria nake mutorira wake ciana no cithukiria mutorira wacio that is no self love tondu ni twaingira nyumba ri tatwire atiriri kuri andu wiguaga ni ndekihiko-ini kiu ni undu wa ciana ni njikarite anganao ni undu wa ng'ania mundu ucio ni yendete mundu ucio ndeyendete na ambirie kwaga kwiyenda from the word go ginya haha ciana tondu no igua mutumia akiuga ciana na muthuri ni uyu ukingira kihiko-ini wa mbui ndwagi unu ukona mindset ya ciana tinicio cimoigire kihiko-ini ona ndwagi ni ukona mindset ati ni your spouse kana partner atumaigire kihiko no ukingira maundu magacenjia wagirirwo ni kuingira kihiko-ini as a divine institution and ordained by God. Riria kuingira thiini wa kihiko kiu with the mind ati ni Ngai wake ambiriirie riria kurarituha ni uramuinvolve tondu once you try to involve your partner guthondeka na ni weak point yake ni ruo kugia na ruo ni gwitarura gwitarura no riria riothe urigiaga na challenge in that marriage uricokaga hari who ordained that institution so abotharie meciria ugie na a mindset tondu kindu kimwe kihitirie iko na nikai gukena break jesi nyingi muno wa mbui andu angi maingirite kuri partners ao tari sex object mathi kwicio koguo gathi kwi mutumia ukimuhikia baima figa 80 ambia kuya kana ka mbere na ga keri na ga gatatu agacuha tukirikia koguo hindi iyo areka oguo ri nikikireka ni gwitihangia no ni mindset iria we ikirire ya kiria wathie kugira kihiko-ini you must have the right motive of everything of every activity you do of self love wakona ta kihiko-ini ri takingire tari Ngai wa kwira ingira nya guteithia kumenya uyo kumanuva na mutumia uyo na muthuri uyo ciana cioka nya kumuhe njira cia kurera ciana riu tondu ndona mathaa maitu ni mathira ri ndenda waririe mwiroreri wa Inoro TV na muno makiria muno hau ha kwiyenda hau ha kwiyenda dire ni mathira hinya mathaa maya muno kwiyenda ni very key na ndukareke mundu oke muturire-ini waku akujaji uria akuonaga nawe woe mbica uria mundu akuonaga wambie gwitua guo no wagirirwo ni kuoya uria Ngai akuonaga no uria Ngai akumbire niyo ndireta authenticity kwa wikindu ni magira muno ni authenticity yakwa nie kahiri and nobody else can get to that space niyo ni gutuma thrive even in resistance ni gutuma ogerere kundu kwina meigua kwina mihingisha kwina kumenwo kwina kwirwo ni wetia ekebega ndi wetia you know where you are going can you run there yes kabisa shigo cia muthia ndirona andu magitia namba yaku ndiu kana ni uku mind kuheana namba yakwa ya thimu ni 0116
961 367 0116 961 367. Aha. Yes. Ngatho cia mwanya muno ni ndirona ukigeithio na njira nene muno guku ya andu megwitwa Gregory Njuguna Adawi na makanjira ni uraruta wira mwego na kuria kihumbu-ini makiria muno hari kunyitira kahumbu-ini kana githembe. Yes. Aha, kuniko twathiaga kuniko twathiaga conference cia youth kuma kuria Kaharati. Wow. Ya koguo ni ndikuwi hanini na ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guko na gukiuraga na ukagayana na ithui ugi ucio ino ni ndona ciuria nyingi muno ni nyingi muno na ndere ni undu tungithie naguo na mbere no ni tondu mathaa matiratukiria tuko tugitirihira hau na ngatho cia mwanya muno na kuriwe mwiroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwarana na ithui kuma o riria twambiriirie nginyagia riu twakorwo tugitirihira hau ngikwendithĩria weekend njega wa mutauritu na njira ya Sheko ni Lizu Wangari na ni njitagwo Wambui wa Macharia tucemanie Naivasha.